Reke ngwĩre maũndũ marĩa maroka ta mũnabii hivi karibuni. Nĩ ũkoretwo ũkĩigua ũhoro wa revival kĩndũ mĩaka 2 mĩaka 3 ĩhĩtũkĩte. Revival nĩ yambĩtie na yũkĩte in 3 dimensions. Number 1, yũkĩte kũnina ndini ciothe, ndini cia Catholic, PCA, Independent, ndini ciothe kinya Islam nĩ ĩracinina. Na nĩkĩo ũronire mũtumia ũretwo Shirwa Auckland okĩte na ũgĩ mũingĩ mũno na ũmenyo mũingĩ mũno wa kuonania ũrĩa andũ matekaga ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa ndini icio. Na maũndũ maingĩ mũno andũ nĩmaranĩkwo mũno kinya ndini cia ACK ũrĩa hunjia mekaga na katharika. Nĩ part of revival. Nĩ ikũmomorwo ciothe, all of them will be brought down. Na cioka thĩinĩ wa nyũmba ici cia Ngai, the true church will be revived inside these houses. Number 2, revival of the culture. Mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ maikaranagia nĩ ũndũ wa irĩko na irĩkanĩro. Two can never walk together without an agreement. Na nĩkĩo Jesũ okire akiuga niĩ ndinoka gũthũkia watho wanyu, na ndoka kũhingia, ndoka practice. Ũguo Jesũ oiga ũguo, watho witũ nĩguo watũteithagia ũrĩa athuri marĩikaranagia, ũrĩa andũ marĩhikanagia, ũrĩa andũ marĩtĩaga aciari. Maũndũ macio mothe nĩ mũwatho wa mũndũ na nĩmo culture. Culture citũ nĩ iracoka na nĩ muonete ũrĩa cicokete. Na no nyende wĩũrie atĩrĩrĩ, why is it ahunjia acio maranĩkwo nĩ Agĩkũyũ? Tondũ Shaitani aingĩrĩire Gĩkũyũ, tondũ nĩkĩo kĩna ũngai mũingĩ thĩinĩ wakĩo. Ahunjia ciothe nĩ Agĩkũyũ, nĩkĩo Gĩkũyũ gĩothe nĩ divided, gũtirĩ mũndũ wĩ hamwe na ũrĩa ũngĩ. So culture nĩ iracoka nĩgetha twĩtĩkanĩrie ũndũ ũmwe ithuothe. Number 3 ya revival, the true church of Jesus Christ will restart thĩinĩ wa nyũmba ici cia Ngai, tondũ ahunjia aingĩ nĩmekweherio, na ĩgũcoka ina the true gospel, ĩha ũthamaki wa Ngai, watho wa Ngai thĩinĩ wa culture citũ. Na ũndũ ũyũ no wone tarĩ ũndũ mũritũ mũno, no whatever is difficult with man is possible with God. Revival has started and religions will go down, all of them. Our culture will revive and the kingdom of God will rule the whole world.